Ndege muno Njoroge wa Githĩnji kunyita ogeni Dagitari Stanley Karanja gaitheka muno Governor 48 kabisa ndake na nani yake dawe tuka deputy wa 032 kule Nakuru County wa mundu gwetwa Jimo urenda utuka deputy niki no wega thiini wa muturire tukanyitanagira na nikide deputy wa mundu gwetwa James Kiarie Mungai yes ni senator wa Nakuru muthi uyu 2013 twarugamanite nake ni ndarugamite nake ama kia Kenya National Congress nake akirugamire na TNA na hindi ni kwari thuti ino andu mendete gwikira ndu kono muthi riu ni ona thuti gide kia the free day no tundu kire wira no we kire thuti ndu ya taini riu na nitukoretwo twina kiroto gya wa county hiyo ni ate tugikora tukirutira muingi wira na ni turahoya muingi wa Nakuru muno matuhe kura tariki 8 nigetha tumoni uria uteti no utongoria na muno ti uteti utongoria nigetha andu itomo methina-ini mathina ni maingi muno thengi muno Dagitari Karanja ni nguria mwiroreri Victoria wikura mwana wa Nakuru kana mundu uri na interest mwana wa Nakuru adumire kiuria kana mawoni na namba itu SMS no iria ndicenjetie no iria ya 22488 ni urarugamite Nakuru Town East na wacarigia tigiti wa Jubilee ukiwaga uracoka ruraga rurabau rurendeka running mate independent niki tothi wa nabere urarugamaga mubungeri na munyitane urugame deputy governor ucio ni uthi wa nabere tondu haha mbere ndaroga kigirira ga gukorwo Nakuru Town East wiki thini wa constituency 11 Nakuru County constituency 11 Utongoria constituency area gorago thini wa ward yetagwo biashara ward kuria njikaraga na riu ni wega kuona maundu ya marathiaga tonora mathiaga riu karora kona tirindi bururi uyu turaworekereria niki bienda gutuika governor ria ngakorwo 2032 ta county itu asha haha hena mweke tunginyitanira mundu ungi toni ni ata tungiteithia tariu ngona Nakuru ri ugiyuria niki kiega ungiona gikitwo na Nakuru rari namba 5 thini wa kuheo mbeca ni national government wirore senator witu ararutaga ehetwo 44 billion thini wa 44 billion ri ungirora wega ucere Nakuru ndungiona kindu kimwe kiria gikire na mbeca icio tawicirie Kenya hindi ya gibaki thika road yothe it costed 28 billion jiaro na jiaro cigoka kuona wira warutirwo ni gibaki thika super highway ina Nakuru 44 billion ri tungiuga ni kibacikire macio maundu maria twajiria kwiyuria haya no ningi twakirora thini ni maundu mariku maratuma tutika guthi na mbere thini wa governance na utongoria ri wa county ri nikigiathire uru no mwaka tuyumirie nigetha tukorwo tukihota kugamia haya nitugoka au hari ihengecanire media cia ukuria wa county ya Nakuru no ria hi murabanga gwika kana kuhurana nacio no ndienda twambe tucoke Nakuru Town East nikigiathire na mbere na ni andu marakwirire ugatiukera nimetie kana no meciria makuka na kio ni kikiria wina kio guga uhoro wa Nakuru Town East thini wote tire gutire murango koragwo hingitwo mirango yothe koragwo open na nie de mundu kiumbe am dragithire independent as I am warora wega Jubilee tumiendete muno antura miendete muno I invested a lot of money to do the campaigns na ditigite kuhurira campaign Uhuru Muigai wa Kenyatta specifically wedi wakwa the independent uria gwenda nie ye ni akumenya uria kwenda no nie ni ndamuhurira no haria bereri zakiri anda Jubilee na hekindu kimwe gitari kiega muno thini wa bururi uyu thini wa ithurano ria ciathire ugithie ta ithurano staffagitwo mibango yari mibange no wakinya igirereki wa uria ithurano giekirwo ri gutiagirire ni tani ona guthi kwa returning officer ndona mitugo irekwo ti mitugo ya ndo atindanire na ukona riu mitugo irekwo ukamenya riu reke ona haririe ma agents gwakinya hwaini ndimarihe oro cio kiria makauga ni ndona ona ndindagira kata kagiragwo tondu ni ndonire ti wega andu agima ugu Dagitari Stanley Karanja na mheshimiwa uria murugamite nake Senator Mungai ni mutire independent Karenga mwathire independent thutha wa kwaga haria nomination ine niire niguo ndathire thutha wa
kuona urea forori ora take direction na mwige ko ni akwenda riu abe ecokie kimecirie thiini na ahote gukorwo akimenya na hindio ni thutha wa mumirira maria maumirire mwige ko ni akwenda ecirie ria keri tondu wa uthi wake na uruti wake wa wira mwige ko ni rakinya handu akiriguo akaga kwimenya na agakorwo akirirwo nguru na gutiagirire tondu investment ira yikitwo ni mwige kuo wothe thiini wa bururi ona nja wa bururi mwiko ni agire amenye githurano kiu ri mwiko wari na maitho ni ahingukire no ri utare na maitho ni athi na mbere gukoma na njaro citu hehedi cigaturia wathire atia inyu ni mwakoragwo tongoria-ini inyu ni inyu mwakoragwo biacara-ini wathire atia mukiuma mugituika inyu ni inyu mwatwekire ngombo ya bururi na tiguo mwari hare kiambiriria-ini no imagine muthenya umwe mwiko agituika ni agatuika watchman omuthi tigo ukoragwo kuri no tugya kwimenyerera githurano kiu giekirwo cia nomination nini kiahingurire maitho muno giona kwina nduma mbere na nikio wakinya hau kainake tatiga andu ake giona thini wa constitution aria bunge mekirire mwanya wa independence mekire wega na ningigira mwanya wa independent ngiuga tondu thiko igana rimwe kuma nomination ziko nyingi muno thini wa siasa ona tiga thiko igana rimwe thiko imwe nicenjagia maundu na mwalimu wa thiko imwe agikwira horea uria maundu macenjagia riu ri ndagitari Karanja wira wa deputy governor ni uriku wira wa deputy governor ri no guteithĩrĩria governor kimeciria na uruti wa wira thini wa gatiba ri hau ni hakoragwo na disconnect tondu akoragwo etereire riria governor atagakorwo ho no mugikorwo gubernatorial tore ona toria ongiuri horo wa deputy president ni uriku dukoragwo wandikitwo clearly spelled in the constitution no constitution ni korwo egite backup deputy governor kana deputy president gukorwo manyitanire no ningi andu makorwo makiya kumenya atiriri office iyo yagirwo gukorwo office imwe office of the governor and deputy governor tore ukoragwo the office of the presidency ikoragwo na president and deputy president ugu ni gukorwo kuhana riu thini wa kura mata county to yothe ucio ni gwira to kiruta na senator James Mugai no arora kiuria kiega muno tondu warora uria ma deputy governor mararutire wira mena governor ao aigi kwari madharau maingi muno ti madharau kwari madharau maingi muno tondu mokire riri madharau macio mokire handu governor kauni ya deputy madharau na mokire riri deputy age makenda gwitwa ni oge makanyitana na MCA makamenya governor age impeachwo ri eherio ri ni watika governor riu makinya hau makiaji gucanio kianjiriria na ndiagire gukora kuri uguo mwagire gukora mukinyitanira hamwe murutire muingi wira na mwakora mutianite tondu ucio ri mwetikanirie na muingi umenye muingi maheaga ucio the candidate akorwo ni governor ni the deputy ri the running mate wake tuteithanie tuthie na mbere haya regulatory standard Karanja riu muthuri omwarugama nake ri senator Mugai ri SMS ire iroka irauga atiriri ni athurirwo senator Nakuru no ndari awacoka ona campaign dareka muratanya kura ciumeko thengi muno no amenya andu makorwo na different methods of doing campaign na nigukwira noguo onani tukirugamana nake senator 2013 andu daugaga ndarikuo no kura onire makiria 300 tondu ye tariu andu thairia maragamba hu tauni ithuite mashinani turathi kundu kura gutari bara tugathi tukona andu tukaria nao tugacira nao andu magieterera tariu the first media briefing turari nayo na noga ni ukomio no muthi irari ira hwaini riria riu andu amidi marugire na Ikuru aca we ugioka governor witu ndokwenda ukwariria aramuria mwiku eni uyu tondu turari na mucamanio munene muno haria Christ the King Cathedral media houses ciothe ciragioka ciramwira muthe ndugitwire kioneki giaku na arakimatariria no othe marakena andu othe na nigwenda nawe muthenya uri mwita tondu he is an industrialist na he's a farmer ni mundu we mafactory ni mundu we ginya matinga ta 70 madoza makuruta wira tariu he hindi aukete na Ikuru matinga make mwenyewe uguo atuka governor atiga ciake ni cio irutagira na acha tariu ri ni rutagira tariu ni kundu kuingi muno haria hena thina ndathia akora thina gatigana naguo
akauga hathi na niki haha kwenda D8 akauga ndugithondekwo tondu tokwa guhituka tondu government county government yake agire kuruta wira na kinjuge atiriri mundu witwo Mugai ni mundu different na politics cia Kenya tondu cia Kenya tumenyerete kuhuyuka tumenyerete uka media ini tumenyerete wakorwo na governor ri ukamuhura nigetha koneka na ruta wira nake ona ni kiurisho rajuria ni ndamuririe governor andu marauga akinju senator andu marauga akinjuria nduka kuriganirwo county ri ni nyukwa koguo mwina governor ri mwathi Nairobi ri mwanjagirie kurwa ri gwitana na kurutana nguo ri gutiagirire tondu tiga kuruta mami wanyu nguo koguo ri iyo niyo principle akoragwo agitumira no mundu uri wona kanya gucamania nake akoragwo aiganire tondu utongoria ye ni mutongoria ti mwana siasa na hau ni hakoragwo arugamire riu ri tuingira Nakuru county ni wa Nakuru kamwira tarikiti horo wa muthuri ucio yes he mathabu mahuragwo thiini wa resource allocation nigetha county gakorwo ke benefit na resource allocation Nakuru ina baidano in funding no Nakuru ina ba 43 in development kiu ni kiriro kire na kio muno ona tugikara tugicira nake tukuga no mwaka tutigikoro mbeca twina 44 billion na iria cirogotetwo matura-ini ciothe cionganirio ciroka around 66.5 billion na wira tutirona uria wikitwo uguo ni uru muno na tukwenda gucenjia Nakuru tukorwo wira ukionekana na andu aria makorwo makiruta wira mundu wa Nakuru ni gukorwo kwika ma contract au korwo kwita ma contract nigetha ona gukorwo kwina circulation of fund na mbeca thiini wa account regulator Stanley Karaja wewe witagwo Karaja nake uria murugamite nake atagwo Mugai one hau Karaja na Mugai nima Nakuru ni akabira nyingi Nakuru agekondira itia kwina kabira kwicothe cia bururi wa Kenya mwacoka kunyitana andu ari muraria rumwe niki ningwenda turore bururi wothe tutigae kurora handu hamwe toteru ukirwa miene eri engiri na muroreria njetekerie ngiarie tondu ni undu kiri hore kura kugira ukora governor ni mu Gikuyu deputy ni mu Kalenjin kana ugwatukana uguo no kwa nyure nyumba ya nyure nyure ni Gikuyu thank you niki gwendorore tathi wasingishu ehana atia wasingishu itagiri atia na nigio Mugikuyu agiria kwamba kwimenya wathi wasingishu Mugikuyu akoragwo 40% na gutire kindu ginya ona wira kuheo he mundu tudacamania nake agioka akihoya wira nari nas athite kuhoya wira wasingishu Eldoret akirwo wewe Mugikuyu guguti kwanyu ucoke kwanyu Mugikuyu wiku na kou na thini wa Eldoret Gikuyu ni 40% na ugithi biashara okay ni county hiyo ni county Gikuyu na vifurori wothe akatoka Nakuru agenda kwamba guonie tondu turahura siasa na ndakuria riri cia Nakuru ni nchota gucokeria niki tondu ithe tutirenda kurora Nakuru peke yake githomo kia tuguthoma Nakuru maundu maria tugwika Nakuru tukorwo tukionereria gia bururi tukakuriganirwo Nakuru Gikuyu ni 76% ni kwimenya tutemenyaga aya 76% na thiini wa mathabu mothe andu marora kindu kiriri uritu hari ndagitari Nakuru ni andu othe kwina kabila hakwicothe cia Kenya cire Nakuru na gutuka gotati wa Nakuru na wa mwanya na ni muritu muno kiria kirende nda ujokerie niki giatuma munyitane andu eri maragia rumwe urenda ku insist kiuria uri urenda kama una ni ureka wega muno ni undu wa mitugo iria andu makoretwo metikitie no muhaka mukorwo Mugikuyu ndagenyitana na Mugikuyu uri ungi ni undu wa mitugo iria koretwo iho no to mwaka guthii guthini wa utongoria reke ngwire uria guthiaga tariu Nakuru ni kurari na Mugikuyu governor deputy Murumbwa na maakiruta wira na netonira kwathire tugutura hau andu aitu mage guthi na mbere tondu o mundu ni akaria nundu wa kwao ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ ere tũrenda kũrutĩra mũingĩ wĩra na tũrenda kuonia bũrũri ũyũ atĩ no gũkorwo kwĩna ũthii wa na mbere andũ aya angĩ tondũ othe twĩnao andũ angĩ meha thĩinĩ wa kĩrĩa yanyu acio nĩ andũ ĩyo nĩ obici ĩmwe na ndigagwo nĩkĩ andũ maroraga obici ya governor ta ci obici igĩrĩ na ndagũtarĩria kĩambĩrĩria-inĩ ĩyo nĩ obici kĩ ĩmwe kwĩna itĩ nyingĩ mũno cigũka cigũkorwo ciho na reke ngwĩrĩra twarĩtie na governor wakwa Senator James Mugai atĩ Nakuru twakorwo andũ a thutha woka selection of the cabinet to very open to very independent
tuhinguke namenya tutigakora tugitindiko kura cia andu ange muguciona acha icio cieho ungioka na Ikuru ikare kimama-ini wone kura uri andu marauga haha ni mane turona utheri tondu tha ici ri iticio ciothe ri ci open mundu uria aria magatuhe votes oko ni githi gatuhe votes oko ni minister marenda ni makoya oko ni aria angi ni makoya kira kingi tondu tha ici ri tucoke uteti wa kire wana Ikuru yes twi aria marugamite othe ni undu wa uyu werugamana oya mugithi werugamana oya mugithi werugamana oya mukarejini werugamana aria marugamite tha ici acio ni marehe ngayukano tariu ri wathi kure Soy South na kure Soy North ri marugamena wao Dr. Koros tondu ni murubu wao ni warugama governor tondu gutirugamitwo ni murubu governor ku icio ni marenda haha ngiri ni hari he gathenya gatokaga wega na mugikuyu ti mugikuyu no ni gwetania na timu yanyu urebangitwo ino kabira acha gutiro kabira kireke nguhe githenya nginya onani tondu ni ndwa Jehova muno na nega kama woria maundu macio ni ndiagira ta ndi mugikuyu karingo guo muno no ndi muteti wa ruri ndithagira rurire rwitu buburira gwathire andu tingi makona maratathi kindu kia governor kiendaga andu mena maratathi maria magireire kindu kia governor kiendaga andu mena ugi mingi muno governor na deputy governor tondu cio niguo tongoria mwahotwo nomination ire mwaregire kunyita mbaru aria mamuhotire ndakuriganirwo mundu ya president akoretwo akiuga ya county thengiu muno kama uririkana senator Mugai ndarugamire na ndathire nomination ndathire nomination kuma last year Jubilee ikinyitana hamwe yothe aria tiene na makigira Jubilee awira karugama independent na horoshi wari very clear ogo ye atuire independent na arathi ugo independent kiurio ngioria ri yo kiurio nie horera tondu ni riu ri ndwa Jehova ona umuthi reke gutwike na space guko ya CEO ukoro kwaga mundu ngiwe na githomo kiria na Dr. Stanley Karanja gukirugamira kana rucio konekane kaundu kangi oko hati na handu hangi no riu ri wira ni deputy governor aya tabirugamira hu tondu riri hare hanini ri yes reke ngurikirie Senator Jemo ni oririe Kalenjin community hey deputy governor makimwira he mundu reto Lee ena deputy governor wake Mukalenjini Koros Mukalenjini aya giothe marugama mothe marenda ke Mukalenjini cigiwa atiriri ni tukugayania kura ici ciothe na ni tukwaga ke fata thiini wake wa ni ndo deputy mungikoya thirikari muri andu ri mararia rumwe ri mukanyitithania ati andu county ina andu ingi maragia thiomi itiganite kaundu kanini hau racira rumwe Karanja na Mungai riu nguri atiriri andu athomu ri ni mukoragwo na horo ucio wa gutinda mukiaria ta mwikundu ta Nakuru uguo ri tutigakenyitaga taria maratura thaici andu aria turaruta wira na wothe ri nginya na aria turahura campaign na ri they are across board haya akegori akimwe tohomuke county ya Nakuru kwena mheshimiwa Ali Kenyanjui kuna mheshimiwa John Mututho kuna mheshimiwa James Mugai di kuririkana oge wa kiria ikoyo murada gutua ni atia tira kumonia democracy na hau twakinya handu ni mukona the last week barathi cia koro ciire kaundu kahuthu muno no ni teti tiga 101 ni tukuthoma maundu meru kuma Nakuru na kwiragwo Nakuru ko kihumo kama maundu maria mahiu na ni mama atorora na izwe ni na Jemo ni tukunyita andu othe na ithuothe tugukorwo ti performance oriented na by the way Jemo nigetha ani approach ni arorete mundu uria umenyete county ye ni amenyete kuma senate na ni ndekire ginya strategy na planning ya Nakuru maundu maingi ni ndekete ma Nakuru koguo ithi tutigukorwo tukianjiria kuma zero tugukorwo tukianjiria haha niho tukwenda tuthie na mbere na tutire na thina na thirikari irariho haria makinyitie ithi tukoerera ho tumenye niki kitarathio wega tuthondeke na ni ukora Nakuru igioka top 3 in the next 3 years tutigwete the next 5 years in the next 3 years turenda turutire andu wira no horo uyu wa gutindaga tukiuga ati wi mugikuyu mutingeruta wira na mugikuyu uri ungi na kwaja mukai county ya Nakuru ituaga tatari gikuyu-ini
na ndiri na gikuyu na ina gikuyu 76% toka tuwo tutire menya turi agikuyu ara mathire kuo koguo ri hati na undu wina thina ona hanini no to ria Kiambu mangikoro mahana tweguaga ati ni kwari kindu gigwitwo negotiated democracy thini wa Nakuru county de durano cia 2013 aya maikarire rita riri ginya rena na waya magaikarira ndienda gutidange negotiated democracy yori murarigana nayo niki negotiated democracy yori ni grari jaga muno okonera thire na mbere na tumione thiini wa Jubilee nominations kwa thire opposite maroire ciothe acio muroga tweke negotiated democracy maroire ite ciothe mugikuyu ri ni ehere koguo wakinya hau ri tukona atiriri haya mwithare kudatu mai thengi muno Gavana 48 Legora la ciuria na moni iria muratutumira uko wa 2248 turamure kama ndo matigarete megi uteti bururi-ini na kura mwana wa Nakuru tena Dagitari Stanley Karaja ni running mate wa Senator James Mugaji. Yeah. Maitho mananiona mutino wa bara. Ate? Reke hanyuke. No please ndukere soso. Haya. Ndatiganie na wendo witu ni undu waku. Koguo ina gikeno na ende na gikeno. We njirira. Ni gukena. Njirira. Niki kiratuma wende akwirire. Wekinyi haria mugundori niguo utigirire ati aria murigainie matirakira muhaka wa gwaku na ati kiria uragura ni giaku gicunje kĩigana kwa igana. Gukorwo uiguaga ritwa Kiambu ria gwetwo ukainaina. Ujenzi Land Investment Forum Kenya Limited arakwenderia buroti Kiambu County kuria Ruiru East. Namba citu na 0719770000 waria na Wangare kana 0717000999 waria na Warigia kana 0717000555 waria na Shiku Mdogo. Ujenzi Land Investment Forum Kenya Limited, investing together. Shabiki jackpot mbao jackpot ya mipira 10 kuria wehotanira shiringi milioni 5 o kiumia waratha mbao iria ikuhuranwo hari o mupira ni undu muhuthu tuma kiugo join kuri 29063 ucoke utume shiringi 20 kuri paybill number 290063 niguo guthaka autobet ikira SJM #auto ta account number. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Wihotanire makiria na shabiki.com. Thegio orege mweroreri witu haria hothe uri tuthina mbere na tabarire no ya Inooro rucine riu ndiguku gwa 22488 kuria mutumaga ciuria undumwe na mawoni. Uyu arauga ati I support the deputy governor etagwo Jau ari guku Nairobi. Mundu nake akauga agikorwo Nakuru gutire na maendeleo ri toria Stanley Karaja igari. Then why didn't the senator monitor funds and advise the governor? Okoda jokefu. Thank you. Katiba itu na ndiri dikinyete dihite wega uria kwagirire. Senator na muducia rolia ni wega muno ona tukimutare. Na ngirona masenata maingi mena thina. Tondu senator oversight yake ikoragwo through Auditor General report. Ego ekareho Senate ekauga atiriri. County ya kuri hebesha stekirwo wega miaka 2 mithiru. Miaka yake besha shida yo muthi Senator Dakoria kiuria akoria 2019 na dai koroho tada ici nigo cirake yu bururi no mwaka tuhige na no mwaka ginya
kundu taka auditor okoro senate iriria oversight through auditor general's office igakoragwo a real time ndio ndio mena teknolojia igakoragwo mwaka kuota kamwira mbeca cithi zetu ngisenda akora keheo akerwo niki tondu tha ici uria kuhana na watho gutire senator ungithie no aria menda kurumana aria menda kwenda kumenyekana gutare na kiria wakora kariu ri governor wa Nakuru kiuria kiria aroragio the other day aroragio horo wa artificial insemination cia 2015 tondu nicio ciandikitwo ni auditor general report riu ri bururi tuguthie uguo na mbere koguo cio aroria ri niki atoriri mundu agirire gukorwo akiuria governor ni mundu gwetwa MCA kereke gutariri horo wa Nakuru na kuria kungi Nakuru hagireka mahitia no ni katiba nayo etahotire ni kuri kindu gitagwo uruti wa wira ni kuri katiba yenyewe ugituika kaundu kega muno governor ekire World Development Fund kinegero mundu gwetwa MCA oversight role ya governor ni ya MCA county assembly ohorocio how ugituka compromised MCA makiajiria kwirutira wira no urari oversight urionge mbeca cia mwingi hau nio cirareheire thina tondu gutire thini wa katiba mundu agire ko oversight ke MCA thini wa katiba MCA dagire gukora kiruta development agire gukora githondeka mawatho na ke oversight governor maundu maya wandikire ri budget ino ri niwe kiruria kwagirire hau niho wathe wokire thini wa maundu hari ka idea kega not supported by the constitution hau niho thina wokire koguo ucio rauga senator neki ata development senator warumira katiba aragia riria ona hena mehia mandikitwo thini wa auditor general agega go pinpoint hado urona na maitho fara yandikirwo ni ekirwo na warathiu kamena fara ino ndiathondekirwo senator dangiuria agire kurumira haya thegi hena mundu rauga ati Nakuru ni kundu kumwe rimwe kugumagirwo ni ngahiha hinde ya ithurano na regio kafira ukaje kwiyumiria hinde yo na tiwega no njuri andu Nakuru ukafira na ngahiha macio ti maundu mega ni maundu moru twagirwo kuriganirwo namo nimo tukorwo twina thayo na urumwe no narenda kumenya uria hiu inyu mugikorwo mugika muri ta Utongoria riu kuma mwena wa Nakuru kuona ati andu ni manyitana wega ari othe maikaraga thini wa kaunti tondu ni kwao riu hinde na thutha wa ithurano thengio muno kama na negwenda ko miroreri kwaja mundu wa Nakuru muno amenye na mundu wothe wi bururi ni urarora Inooro rucini amenye ati onogu iti sikoro sikiganyo mukorogo munyitanire tariu guo gutuire gwikitwo governor na deputy ati oyo akoro ni kuma Gikuyu oyo akoro ni kuma Kalenjin makagayana iti cia cabinet CC county executive committee makagayana okafira igire Nakuru cia kafira ciothe tariu girora thini wa cabinet ya Nakuru tari mujaru na ni moroga negotiated democracy ni the office of the governor tukwenda kuonia andu utongoria uria urutagwo na tugukorwo thini wa cabinet itu uria andu makwirutira na ingi matunengere kura tumoni utongoria ni kuga atia ati andu othe magukorwo me thini niguo nigetha tukorwo ithu tukinyitanira na mundu othe akorwo kiiganira ati nima aya ni atongoria ciana siasa ana siasa niyo makorwo na negotiated democracy ile tunda kurutira muingi wira nigetha tu thini wa muturire uyu andu makaririkanaga he mundu ari njamba igire he mundu retwo mukuria wa njeri ni wakuma itura ria free area aroga ni wiriga gucera Menengai primary niguo nero wacera Menengai primary school ni neighbor thegio ni mucie thegio wathie kuo ri ni wera ni ile gate ya cukuru wanacoka kuo kumeneana riu no akimenya mukuria no etereire ria twagikora na mucamanio ringi nigetha ngimwire ngiwe mwarimu ni jaragia na arimu na diari gate na no uri andu ani koragwo de mundu very open kana yari o siasa na siasa kabiri mwaka twathire aciari makiuga ni marenda guthondekerwo shade ure yathondeketwo ndiathire kwagiriire ndu karia gatigite guthondekwo twarikia kwaria na headmistress Madam Benta ikireke Madam Benta hena iti turenda guthondeka tondu icio nicio cigiteithia ciana
thini wa mathomo gukira gate yo tondu uri kwenda guthondekwo ri ni kwenda guthondekwo kindu stable so maundu makuigithwo kindu gya kuneana milioni 1 na stikiumaga uguo na thaici hindi yote tiri mundu ni akona ni yote ndiratumira mbia ni kindu gikwenda gibangwo wega githondekwo wega no riu ri magituhe kura ri ni na jemuri kauni kaundu kanini tuguthondeka cukuru yo kaja cukuru yo ni special tukorwo nginya na handicap ma ukimwe kura atia aciari na arutia wira na arutani amene ngai agikorwo mwamereire undu na mutirahi andu mamereire tije no understand na makija na makahe kura cia mubunge kogo hau ri tunathire nao no hatira thina ni tukumarutira mwigiona ikuru tukumarutira wira no mundu agekaga kiriko giake utakirigeti yake gya kutora gate acha heno ndathwathie aya Moses wa Mugi arauga na Ikuru ni matuire itua tene na Ikuru marathura thuti arotiwa meta atia Moses wa Mugi acha ojo tumukinyira ri nyakuhinguka maitho haya ugenake arauga acha andu independent ni mekwiyatha muno ucio ni aria kihoto ucio ni mundu mugi ucio ri ucio agifundithia ciana ciaku no ciuhige tondu nima atiama mayokira ha mundu independent arerutaga wira na ki hamwe na muingi uria wa muthurire alikorwo responsible to the constitution of Kenya ugikorwo hihi wikia maini kiria kirakwira uria urikaga muno kana gigakwira tariu ri thina bora umeire ku tani tuthimo no yungi wa mugethaniro githumo okaga kuruta kanyamu karia wetirio ni munene wa kiama we gwaku ni gwa riu mwisho waku ni wa Kenya ciama nacio no uria buruti wa wira kwanja thiini wa governor hena thina tondu nicio cikinyaga cigatwika nicio county funds nicio cirafandi ciama no gutiagiriire koguo wakora independent kwanja kiti kia governor kuria makota kunegera independent maukorwo me directly not under pressure ya ukorwo magikatia makiruta besa magifund kundu kungi magiro ukorwo makirutira wira na ugumania hau ni ukunyiha ndio karaja ne ihegeceire kuonete cithini wa na Ikuru igiretie na Ikuru ekore ne gacire uria kwagirire tondu county ya Ikuru yagirwo ko ibere muno nike kimehegecaga ihegesa kya mbere giokire na niguga hau era muno riria gwatekire governor ne ku impeachment hali kiabiriria na twarora thini wa history ya Kenya revolution chapter 1 riu to the first 1.5 years to chapter 1 ni gukora different governors no ile different approach ya survive waborania ile strategy yake kivuza kibona kiwa akiandikira marua president akiuga tondu andu ni maida kuni impeach ri na nini ndamagiria mbeca cia kurutira muingi wira ri nigifujwo makiuga acha makimenya muingi ni makonyitana nago haya wathi chepkonyi wa Kericho akiugasha ni okoro hena thina murona twari kuria mugutwara makimutwara ginya senate akionda na mahithia no mundu wa mbere gutishu alikinithia Mbogo wa Nakuru na governor tomwendete muno no ri atishirwo ni MCA ugitwika ri ginya nao no mwaka matwike nao ni matwika to governor tunini kugo kwa ni to governor 55 to governor 55 metago MCA na nikio kuona Nakuru muingi donareka modo ono no mareki mas out of 55 marasho kidie 7 aisha giothe muingi wa Nakuru thini wa nomination mara ino kiumushi tondu maroni aya neo mararehe machokia Nakuru thutha na hau no ithui ni na jemu tukurugamirira MCA kigatiba arute wira wake oversight akauga ni hatureka na nigetha ukorwo twage ugumania na wira urutike wira wake arute wa oversight wira wake tigwa gutisha governor ati ni tuko impeach ni tuigire agire ku impeach aya Nakuru murada kumetwara ku Nakuru ri bururi wa kiri wa kirigiriro ku ni gutenda gutwara bururi ucio Nakuru ni bururi mwega muno tutire thina ta wa Israel ati no mwaka tuka import muthanga wa ku ni mwega tukwenda na twina iria bururi yuraga uria structure hana ni tukwata kwa to develop water plants tukwata kwa to kirima continuously ile ya Nakuru is an agricultural county also no do abere to support farmers or field extensions nake nigetha industrialization ya Nakuru ivi to koroni urimi also no to kwa to kirora muno ni atia tukurehe mai tunyitanire na andu a Nakuru mahota gukorwo makirima
nigetha irio cikorwo cikiumaga Nakuru na irio iria citarauma Nakuru tuge tari toka maciaro makoro ni turahota ku export ginya na thiciaja iyo plan tunayo jaga muno haya Nakuru gukorwo ni ko irio ciriumaga Nakuru irio ciaingiha no maka tuke agro processing ni tuna plan ya gukora na factories na giko kira kiuma ginya mwena wa thoko kiko kiu turenda turihage andu aria me thoko giko kiu gitiriria tari giko no mwaka he mbeca turi maheaga nigetha giko kiu tugathondeka mborera nakio tariu gioto kiria gikorwo kihurite hari ugithi mwena wa London Nakuru gioto kiu tukwenda turehe factory ya gukreate kindu gitagwo mborera na kuduma plastic na maundu maria mangi matagiruta wira macio tukorwo tugithondeka maundu mangi tugikorwo tugisupply thini wa bururi na ndio kioria kia mwisho ndagitari Karanja we ni uramenyekana no uria murugamite nake ndaramenyekana ndaceraga Nakuru matura maingi ngiona SMS andu matira mumenya andu a Nakuru no kuigua maiguaga ritwa no matire mamuona na nikio ndauga ritariri tuna kindu gitagwo politics 303 wona kuga atia kuga tiriri to uria wonaga heno uria mutongoria ati mwana siasa reke njuge tiriri governor andu no mathure mundu matonaga andu no mathure mundu matoe andu no mathure mundu tana mekira undu no amenya kwena kuona thini wa kuona thini wote mundu rauga ndamuwe ni ma doka ma TV ni muno ti mundu wa ma TV ne tondu etekete kuruta wira aturutaga wira almost 24/7 taruri aria maratuma nao matirajira ati matimuonaga TV-ini maja matimuonaga matura-ini matimuonaga kuria ground reke ngwire difference hari rokira na twikuo wiki ici cia tigara nie ni ndarugamite na Jubilee na ngwenda gucokeria Jubilee ngatho tondu ngiretha giti kia MP ri ni ndirari na chance ya gutinda ngihuyuka kuu ni ndo nomination koguo andu ni maramenya makona nima so ni ndathondeka brand yakwa ni ndironekanaga Nakuru na ngakorwo ndi kundu guothe na kuria kungi na ni niyo hana kama no ye arugamire independent ngoro-ini yake na kioneki giake ri na kiroto giake ri ni andu a Nakuru koguo ukona ye ti mundu urenda ndathire ru andu mokire kuhingicana AFC kurora haria na hau atamuonete ni akumuona Jemu is very much available on other isi need haha Nairobi ya Inooro rucini aya ndirero haha tiriri SMS yoka ino ni gite shoki ya nigetha nguhore ati we tiwe wari ukorora ni network he wacaguritwo no agicoka akieheria agikuaya was it a matter of competence or convenience in beating the IEBC nominations deadline ucio ni mundu mugi na mundu rumireire muno ni njuga maundu mani ma Ngai ona we turie kia mbere wa njuri twatiganie na itare ya mujogirwa ma mubunge ndathire deputy na nima togutoki wa karoria wage kinya hau ri IBC gutikire kiria yendaga cia korire wacuku mugunda na riu nikio hena kiuria kingi Thank you ndagitari asante sana etago Dr. Twaranirie Karanja na wakuma kure mwana wa Nakuru tukurora maundu matiganite megie uteti kampeni na ukuria nitucokera tabarire no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini thina mbere na kwirorera Inooro TV njuraga wagithingi ni araingira mari na waziri wa urimi kuma Murang'a Albert Mwaniki makira maundu matiganite megie thirikari cia matura na urimi titagwo kukumago gitagwo Kamau Atangethe na rangi na uria